Thutha wa mbatũni ya mũng'ethanĩro gũcemania wabici-inĩ cia Wiper matongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua, nĩ mahithũrĩtie thiri nditũ thũgũrĩ-inĩ ya maguta ĩrĩa marauga ĩtongetie atongoria amwe thirikari-inĩ, makĩria kuma rĩrĩa haro ya Middle East yehĩrĩirie. 2 weeks ago, I announced the price increase of 40 because I had information from the team that was negotiating in Dubai on behalf of William Ruto and his people. Following the April 14, 2026 price adjustment, Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every liter consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings. Marauga a Kenya matiagĩrĩire kũigua morũrũ ma mbara ya mabũrũri ma Arabu angĩkorwo thirikari nĩ ĩkoragwo nao ngoro makĩorota mũtaratara wa G2G. Those companies, the three that was nominated, are the ones led by Gulf Energy, in which William Ruto controls more than three quarters of his shares. Since the inception of the so-called G2G agreement, Mr. William Ruto has earned a cool 30 billion shillings in profit from the supply of petroleum products to the region. Hii G2G ilikuwa government to gangsters. He needs to choose between being head of state and government and therefore the custodian of the welfare of the people of Kenya and the businessman and the practitioner that he is in the business environment. Nĩ ndeto ĩkindĩrĩtwo makĩria nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa ũkoretwo akĩruta mahĩtia thirikari kwa ihinda, akiuga ngirimiti ya G2G ndĩarĩ ya kũguna mũingĩ. G2G, I want to repeat, is a kiosk. It is a business enterprise. It is a profit machine for senior government leaders in Kenya. And the government, the companies that handle 75% of G2G volumes, the ultimate beneficial owners of these companies are the same people who added fuel prices yesterday. Maugĩte nĩ ũhoro wa kũmakania mũndũ kĩũmbe gũkorwo no gwĩtongia aretongia kũhĩtũkĩra thigino na maithori ma mũingĩ ũkĩherithĩkaga, makiuga ihinda nĩ ikinyu akenya mahingũke maitho, ti kũritũ ũrĩa makoretwo makĩigua nĩ mũrigo wene maigĩrĩirwo nĩ arĩa maretongia na igoti rĩao. It's obscene. It's immoral ya kwamba rais wa nchi anaweza tumia shida kupata faida na kujifaidi yeye mwenyewe na wenzake, wanabiashara wenzake, na ni mabilioni ya pesa ametengeneza. Wholesomely, we can be able to reduce the prices of fuel today by 27 shillings. And what that is likely to do is that we are going to arrest the very many spiraling effects that will happen starting today out of the reckless decision that was made by government yesterday. And If this issue is not dealt with, this matter of oil, I think we haven't seen the worst yet. Rĩu atongoria aya nĩ maheanĩte marĩa marenda thirikari ĩhingie kana mĩrũrũngano yambie, marĩa nĩ hamwe na kũninwo kwa ngirimiti ya thũgũrĩ ya mabũrũri ya G2G, minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi atige wĩra aumĩtwo thutha nĩ wa wonjoria Lee Kinyanjui. Rĩu atongoria aya maroria President William Ruto ihinda nĩ ikinyu athikĩrĩrie makaya ma kũhinyĩrĩrĩka kwa akenya, na kwaga ũguo matirĩ na wĩki tiga gwĩtia mĩrũrũngano kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.